wa githĩnji na maruta wĩra mwega na kamũ wa kang'ethe rũcinĩ tukĩambia na kiugo kĩa mwathani Aroma 8:18 Aroma 8:18 rauga nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tũgakĩguũrĩrio twarĩkia gũkua. Nĩguo ndakĩmenyithie atĩ Aroma 8:18 nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Na mũthenya wa ũmũthĩ o toguo twakĩrwo tũkwaria ũhoro wĩgiĩ nurses na njũĩ nĩ megũtwĩra nurses nĩ kuga tũngĩhota ndatwona rwa mũno na metha itũ ya mohoro makiuga atĩ manathi nathi nathi citũ cia gĩcagi nĩ kuga atĩ koguo tũkorwo ũhoro wĩgiĩ nurses wĩra wao ũkoragwo arĩ ũrĩkũ hihi nĩ kũ-examine warĩkia gũkinya thibitarĩ wĩra wao ũkoragwo hana atĩa maharagĩria atĩa na gũtuĩka atĩ ndagĩtarĩ agĩtrainwo nĩ hakorwo hakĩharĩrĩrio ũhoro wĩgĩmainie na nurses. Na ũmũthĩ ndĩna Pauline Ng'endo kuma Kenyatta National Hospital. Karibu sana. Ndĩ mwega mũno Waihũra na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha Hakĩmũrĩ ngĩarĩrĩria ũhoro wa nurses na ngakorwo ngenete mũno tondũ nurse nĩ mũndũ wĩ bata na nurse agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ handũ hothe thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ. Asante sana. Thengiũ na wagĩcoka ũkĩgeithĩrie mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Yes. Ndagĩtarĩ Ian Kamũrĩ. Nĩ ngũmũgeithia, he is my CEO na nĩ njũĩ onake nĩ eroragĩra na angĩkorwo nĩ arerorera Mr. CEO nĩ ndakũgeithia ndĩ gũkũ gwa Kĩmũrĩ Mr. Evans Kamũrĩ daktari. Ona ũcoke ũmwĩre ndio harĩa andigire koguo gĩtĩ gĩake kĩrĩ oho rĩrĩa rĩkĩona mweke tũrakenire nĩ kuona CS Mũthuriti Mũtahi mena president makiuga ũhoro ũrĩa Kenyatta ndiũ kana nĩ wĩrĩgĩte Kenyatta National Hospital tairo njega ũgathambio ũkahakwo rangi na tuoĩ Kamũrĩ nĩ akũruta wĩra mwega na ngwĩciria nĩkĩo kĩairwo acokia ngatho. Koguo we ũkoragwo wĩ nurse? Niĩ ngoragwo ndĩ nurse Kenyatta National Hospital. Ndambĩrĩirie wĩra Kenyatta National Hospital in 1999 in a department ĩtagwo medical wards na in 2009 ngĩthiĩ department ĩtagwo surgery department. Yes. Rĩu nyoni nĩ mũthagathaga andũ marĩkwo gũthĩnjwo. Rĩu mũrwaru nĩ niĩ ngũmũ-prepare oka admission nĩgetha ndĩmũ-prepare ndagĩtarĩ ũrĩa egũkorwo aheanĩte instructions nĩ ũndũ wa surgery yake hihi ya rũciũ na no gũkorwo kwĩ emergency surgery ĩrĩa ngũ-prepare na ndĩmũtware theater. Nauma theater no niĩ ngũthiĩ ndĩmuoye ndĩmwamũkĩre na nĩ niĩ ngũikara nake ngĩmũheaga ndawa o nginya mũthenya wake wa discharge ũkinye. Nĩ ũthecaga andũ cindano? Cindano nĩ cia njikarĩro? Cindano kwaga gũtheca ndũrĩ wĩra. Thiĩ kĩndũ itarĩ nderi-reconcile nĩ cindano ya njikarĩro. Cindano ya njikarĩro no tũthecaga. No ũthece guoko? Nĩ tũthecaga no nĩ twathire training tũkĩuga ũhoro wa safety injection atĩ angĩkorwo cindano to mũhaka tũgakorwo twĩna ndawa. No itũraga iria ndaihu? Ti ndaihu ũguo. Nĩ twanyihanyihire? Nĩ twanyihanyihire na igĩũka wega tondũ ti iria ciacinagwo iria ciatherũkagio rĩu nĩ used ones. Ciatherũka mũndũ etagwo anga Elija harĩa Ndracha Health Center. Rĩu ũngĩhoire ugaga nĩ kĩhĩ kĩrĩkũ kĩu kĩrahaya cindano nĩ hĩndĩ iratherũka rĩu ĩtũcaba na tiko ũguo ciigagwo handũ anga na thitobu kũu nĩ mũraigua? Nĩ tũraigua na andũ nĩ maiguaga. Icio ititũraga? Aca icio rĩu nĩ ciathirire na tũgĩcokeria anene itũ wa bũrũri ngatho mũno tondũ rĩu cindano ciothe nĩ kũ-dispose. Ũrahũthĩra rita rĩmwe na ĩgatuĩka ya gũtuĩka disposed na ti ndaihu. Tekinoronjĩ nĩ yokire wega na ĩtirĩ ruo mũno na nĩ ũroraga rĩrĩ nĩ ihetwo gauge ya atĩ o ũrĩa harĩa ĩrendekethie angĩkorwo nĩ ya haha kĩande-inĩ nĩ kanini no angĩkorwo ndagĩtarĩ arenda ĩingĩre muscles ciothe the 3 layers nĩ gegũkorwo ge kanene nĩ gaceke. Yes. Rĩu phobia yakwa nĩ yathira tondũ na ya na thutha yo tutie twari reconcile. Iyo ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kennedy Njega. Ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Ũrĩ okuo? Niĩ ndĩrĩ okuo njamba wĩra ũrĩ okuo. Ndĩ okuo. Na ngagĩcokia ngatho kũrĩ Royal Media na timu ya Kĩmũrĩ na nĩ gũgĩtwĩta na tũkũngũĩre tondũ
nurses nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmatĩa mũno. Thibitarĩ ĩtarĩ na nurse, thibitarĩ ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ. They are the backbone. Nĩo ũngĩmeta atĩ ya thibitarĩ. Mũndũ kuma itumbĩ rĩtacemanĩtie na sperm, gũkuo nĩ nyina, gũciarwo, kiriniki, adolescent gũthiĩ na kũu bara mwana agwetwo nĩ akĩnenehire, kũgimara mũndũrũme na all that, kuma egg na sperm nginya rĩrĩa mũndũ ũcio agakorwo in their deathbed, marorete gũgĩtwo nĩ mwathani, nurse akoragwo hau. Na ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũtarĩ na nurse. Koguo nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩkũngũĩrwo. Nyambe recognize nurses ya twĩkoragwo nao kũrĩa St. Peter Medical Center Rwaka. Na nurse ũmwe wa ndirikanaga ona ndĩ mũnini ingĩciria kiugo nurse, ndeciragia mũtumia wetagwo nyina wa ndeke. Thibitarĩ ya harĩa Ngorongo Center Health Center, no twathiaga kũmundio mũkuha hĩndĩ ĩrĩa ciatherũkagio ĩ harĩa no cio ũrona acoke koyo igũrũ. Kwanja ndojo matumakagia mũtondo onaga agĩthima ũguo. Tanjira atĩrĩrĩ, mwĩkaga ũguo nĩkĩ? Atĩ ĩgekwo ũguo ta ĩrũge atĩ na ninjikaĩte harĩa ngĩrorera. Mwĩkaga ũguo nĩkĩ? Ũndũ ũcio wa kuoya cindano igũrũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa mabuku. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩragucia ndawa ĩno kuma gacuba-inĩ kayo nĩ ingagĩra rĩera, na rĩera rĩrĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũgũtheca. Koguo no ũranyonia nĩkĩ? Okay, no ndute ũũ, no ndingĩruta ũũ rĩ, no ndute itekũmĩona. Rĩu njĩkaga ũguo nĩgetha ngaruta karĩera karĩa, nĩgetha ngatiga o ndawa theri tu, na no nginya ndute ndĩ very patient, tondũ kũrĩ ũndũ ingĩtheca oro rĩmwe ndawa ĩyo yothe ĩtuĩke ya gũitĩka. Koguo ngũrehaga syringe gaka kahora kahora nginya karĩera kau harĩa gegũthirĩrĩra ndaimĩrĩire mũno, ndigaite ona gatata ona kamwe ka ndawa, tondũ nake ndagĩtarĩ ũyũ nĩ athimĩire ndawa ĩyo atĩ akorwo arenda mils 2 ĩtigakorwo ĩrĩ miri 1.5. Ũngĩtheca rĩ na rĩera rĩ ũhe thĩna mũingĩ mũno makĩria. Ingĩgũtheca ndawa ĩno ĩna rĩera no ũgĩe kĩndũ tũngiuga na Gĩkũyũ ta ihũha, wĩimbo, nĩ tondũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩa kũingĩra na rĩtirĩ ha kumĩra. Koguo no ũtũre hĩndĩ ciothe wĩiguaga wĩna gathukuru no nĩ karĩera na gatigũthira na ihenya. Na nĩ ũriugaga atĩrĩrĩ, cindano ya ndagĩtarĩ ũrĩa rĩ nĩ ĩrandigĩire gathukuru, na ya ndagĩtarĩ ũrĩa tinandigĩra gathukuru. Tanjira atĩrĩrĩ, tene tũngĩathecirwo rĩ nĩ aikaraga mũno ona ũkaigua ta wĩna gĩkau. No thikũ ici gĩkau kũganda kũu ngũigua nĩ kĩnyamũ kĩu kũgwetaga kaũimbo na kangĩhutirio kwaya kwagĩa heho kaigua ruo mũno. Rĩu ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, no thikũ ici rĩ otanga ndũririkanaga nĩ ũthecirwo. Rĩu 99 ngwĩciria cindano ĩyo mwathecanaga rĩu na rĩu rĩ nĩ hagĩũkagĩra mahĩtia. Nĩ kanyihire tondũ hĩndĩ ĩyo handũ hothe ndanathe nĩ ndirikanaga. Nĩ kanyihire ũraihu na wariĩ. Kwaria magacindano karĩa karĩ ga gũtherũkio rĩ, nĩwona nĩ gegũtherũkio na mĩaka 5. Kĩarĩ gĩcindano. Nĩwona ona gĩgĩita ũguo rĩ nĩ ũrona marauma tarĩ gabaibũ. No rĩu gacindano ga thaa ici ona ngĩkaruta ũguo rauga atĩ nĩ ngoragwo njĩkĩte ũguo, we ona nduonaga ta kũrĩ ũndũ ndeka. We wonaga tarĩ o atĩ naci oya ndawa rĩ nĩ aroragia igũrũ agekeka ũguo. No mũndũ wothe tũraruta nake nĩ aramenya nĩkĩ ndĩraruta. Karĩera kau no mũhaka kangĩehera. Teke tũke atĩrĩrĩ tutanoga kũrĩ ndagĩtarĩ tondũ gũtuĩka ndagĩtarĩ abataraga nurse. Gũkaga atĩ ũgatuĩka atĩ mũrwaru ndanarĩmbwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ hahaukaga na mahĩtia. Mahĩtia macio na mũno ũguo wagweta tondũ watwĩra rĩu wĩ thĩinĩ wa theater. Kana no ngũrĩ na njĩra ĩno wĩra wanyu ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩu theater? Rĩrĩa niĩ mũrwaru oka nĩ tũkoragwo na maita merĩ ma admission, ĩmwe tũkamĩta emergency admission to theater. Ta rĩu no ũke harĩa Casualty ya Kenyatta wĩna wĩimbo wa nda kana mara maku rĩ nĩ maremirwo nĩ gũthĩa irio. Koguo ĩyo rĩu waingĩra harĩa rĩ ũkwĩrwo emergency surgery. Ĩyo rĩu rĩ
neo uguka uthiete theater direct koguo ni ngukorwo itari na mahinda maingi nawe data nurse no ni hakoragwo hena riri murwaru uria tugaga elective surgery example no heane ringi ni ndwarite cancer ya nyondo na ni ndirendeka thie surgery iyo riu ni guka ndiri uka ndagitari anjire muthenya wa Monday uri ukokome nigetha muthenya wa Tuesday gutware theater iyo ni tugukorwo na kahinda na murwaru uyu ni araria ona ritwa riri ngimwikira haha ri ni arahe guoko ngamwikira ritwa riu murwaru uri ongituma mixed of surgery happen ningi ni murwaru wa emergency ta riu murwaru uguthitwo wina accident tondu ndararia neunika ina koma na no areho haria casualty aheo namba iria tumaheaga tukameta unknown mundu toyo tukamuhe no wira wakwa na mundu uyu ware constitute hamwe nake muno nigetha angikorwo murwaru uri ogukita wa mbere otekwiaria ekumuhete unknown one woka wa keri otekwaria unidentified man yes amwita unknown African nitwikagira ritwa African ni mundu muiru ni undu no uke gucerio ni andu anyu na ni maraheana description makauga turetha mutumia ni muiru muraihu koguo andu acio ri ni mekwiro wodi no ni yaingira mundu tocio no mangiuga ni muthungu ri ndukuona matikureho haria ndiri mekirwo guku gutire mundu mweru ucio umite country cia Europe wa admito na nikyo tumehayaga tagi ino na nitwitikirite na tukera all the nurses ndukana korwo wina murwaru wi ward kana wi casualty atari na tag no ngoro tha ici ni ndiraria ni ndoka casualty ngiaragia na nduike wa kwihiro nduike riu ndingiaria koguo angikorwo ndunanjikira ritwa ni ukurigwo uria murwaru uyu ri guthie na mbere nake murwaru utari riu utararia nikyo twiraga nurses o haria triangle karia casualty murwaru ucio ukimunyita undu wa mbere mwikire identification guoko na kuguru ugekira guoko twikagira haha anko guoko na kuguru ati kungigia emergency haria thung'wa-ini tondu ni karurigitwo ni tag iho like a bird nigetha kana ngekira twiri haha na kuguru ati murwaru ukungihitia atiri ni ndathie kumutwara ni athie gutwaro x-ray no kuume ngatigirwo gaka hindu ni kandikitwo ritwa na niki arathondekwo kana no ritwa na gakandikwo miaka angikorwo ni ndireyaria na gakandikwo muthenya uria ndaingira haha na sex yes anigio no uri gitwira atiriri tariu ungiuka wi murwaru mundurumeri yes anengeragwo nurse mundurume kana anengeragwo nurse mutumia kiu no gutucokeria na nikitwe na nurse Joseph Jao kuma ministry ya health karibu sana Joseph Jao karibu ukoragwo ministry ku ruhonge ruriku Nairobi kanako ndutagira kuri Ministry of Health Headquarter Afya House abiciria yetagwo Afya Annex na koragwo ruhonge-ini rwa gutwiria mirimu iria tuthukaga na kumenya uria tungihurana nayo na gukuria makiria riu njira gutungata arwaru hindi ya kwena mututhuko wa murimu utohoro wa covid tariu wa covid tugaikorwo tariu nie wira-ini wakwa ndi mawira wa gutwiria na kuoya data tukami analyze tukamenya riu murimu ucio hana atia na makiria riu twacoka tugathondeka arwaru ucio magiru guthondekwo na njira iriku makwa maigitwo wodi hana atia nigetha murimu ndugatuike wa gutheremio kuma kuria andu marathondekerwo na kana makiria njira riu ya ingi extra tariu maundu ma kuongera ta njanjo kana maundu mangi ma gutuma murimu unyihe ruhonge-ini ruria rutagira to mirimu nturara maundu mangi ta public health events of national or international concern tariu kungigia na thina wa chemical uria andu manyitagwo gukagia na factory iria ithondeka chemicals ingithukia andu ingirekererio no ithu tukorwo tugithi gutwiria tukamenya riu kuhana atia na riu tungi andu acio magitungatwo atia hindi iria mari na active problem ria merwarite
na kinya kurigiriria thutha maundu mangi matikae kumakora. Riu murutaga guidelines iria icokaga gutumirwo ni thibitari? Nĩ tuharagiria na tugathomithia andu nigetha mahote gwika maundu maria matamenyerete, tondu maundu maria mangi tutuiragia ti maundu ma unduire. Riu bururi witu nduri wagĩa na murimu wa Ebola, no riria kwari na Ebola bururi wa DRC ni gwakinyire hindi tukiona murimu ucio ni uratherema ukauma DRC ugakinya kinye Uganda, na tondu marori ma indo iria nyingi bururi ucio wa DRC na kuria Rwanda kana kinya Burundi ona Uganda, na ku indo cio igeraga port ya Mombasa. Indo cio gakigererio bururi-ini witu, tugakiona andu acio no moke ithi ni makuaga andu aria marenda guka gucera guku kana guka gwika biashara, kana andu aria maroka guku gucerera andu aria maikara guku, o ta uria murimu waingirire kuria Uganda tukona no uingire kinya Kenya. Riu twikihariria tugagika risk assessment gutuiria maundu maria mangituma murimu ucio ingire, na tugacoka tukamenya uria tungirigiriria. Nithu tukuthomithagia na tugakiga andu aria mari border-ini nigetha matuiragie. Tarino kuririkana hindi iyo ni kuonekire mutumia ahitukire kuria gwitagwo Malaba, gwikona a breach that tukire detected. No agicoka akinyitikanira Kericho, tugigitengera nigetha arorwo aikorwo ndari na murimu, no ni akiri na dalili cia murimu ta ucio. Ni kwagire hindi ingi twari na murwaru kuria Eldoret umite South Sudan akigera Uganda, na hindi Uganda ni kwari na murimu wa Ebola, na agikinya riu Eldoret ni ari na fever, mwiri ukakorwo na urugarĩ muingi pio, na ni uraga thakame o kundu kuingi mwiri, na kinya mathugu makiona mari very concentrated magiciria kinya ni thakame, na kuria thecwo gukauma thakame, riu ni akiri na thina ta ucio, makiuga riu ino ni Ebola ni akinya. Na tariu hindi ku ni ndathire ngikirora murwaru na tugikirora maundu maria mothe magirirwo kurorerwo, na ngikora ti Ebola, ni kwari na dalili ati ni murimu ungi, na riu tugicoka tugithondeka na murimu ukiagira na akinya kinuka. Na wira ucio no wa nurse kweli ni wa ministry? Nursing thiku ici ni atheremire makiria, tondu kuri na nurses aria mena specialization ya maundu maingi gukira general nursing, na nginya tariu kuri nurse mahotaga guciarithia atumia na njira ikirite gikiro kia ordinary nurse midwives, tondu ni mathomete magakiria na ni metikiritio nginya gwika critical procedures ingi citiari within the domain ya nursing. Na maundu maingi magathii uguo, koguo nurses ni makuritie specialization. Kenya ni tuli na very many specialized fields. Kwina specialized midwives, kwina nurse aria maheanaga kinya dawa ya guthie kuonia murwaru athinjwo, magacoka magakimu arahura. Ni kuri na nurses mathomete riu wira wa guthinja kinya maitho, kuria mathinja makaruta tunyamũ maitho-ini, cataracts, ona calazion, kwina maundu maingi muno mekagwo ni nurses. Nairobi kucia kwina degree ya nursing? To Nairobi tukinyete PhD ya nursing. Riu degree heanagwo university nyingi muno Kenya, o hakuhi kundu guothe kwina degree ya nursing. University imwe nini cina masters na kinya PhD. Okay. Riu koguo twina nurses mena very high level of training. Kinogio ni kutangatha no njike nursing. Inatfoka ugu niguo gwa thungu kuhana. Andu aria ingi mathia gwika nursing na mathikoragwo ri first degree, ikoragwo ri second or third degree, magacoka magakoria tondu ni wira ukurite muno. Okay. Kurugame hono ndende gukuria hari horo wigi universal healthcare, riu we toigua uratumwo kundu kwina Ebola nga kwina covid kana kihihi mukoragwo mutabarairu atia ene njukio no gukorwo ukijoke. Ni muthenya twageria gukungwira uhoro wigi mainia na World Nurses Week ucia ni kiumia giki, na njuno mo gutwira murage kungwira na njira hana atia. Ndagitari hari mundu wi kuria boco-ini ri no ararie muno nurse no ni nguririkana riu tugithoma
Johnny nĩ anjũria nĩrĩ mĩaka makĩria ma 25 rĩrĩa andũ mathuraga nĩkĩ wenda gwĩka degree nĩ harĩ imwe ndonaga hau atĩ degree ya nursing rĩu ũkarigwo kweri ngwĩciria hĩndĩ ĩyo anga no university ya Nairobi ngwĩciria nĩ kwena university ĩngĩ akaheanaga ngwĩciria Aga Khan anga nĩ matũraga maheanaga kwĩna university cigana ũna no rĩu ndagĩtarĩ gwatuĩka atĩ we mũgĩthomithio gwakoragwo rĩngĩ gũtabarĩirwo kwĩna nurses aigana ũna taguo na mũthuri mwanya ndĩkĩra njĩra athire hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ ngari athĩnjwo iru ndondi kũgweta nĩ thibitarĩ arĩ athĩnjwo iru no koguo ndagonetio anga wega no aigua kũrĩa araharĩrio rĩ akĩigua hĩndĩ gwathuri araharĩrio no auma athĩnjwo iru agĩũkĩra ona ndambire gũcoka thibitarĩ gũka thĩ gwatuĩka atĩrĩ rĩu no areherwo mũrwaru kana ũrĩa mũkĩrĩmbũraga maiti ayona andũ makua na atĩ no mũrĩ test atĩ ũũ nĩ akua na rĩngĩ ndakuĩte atwarwo ningĩ mocarĩ ngwĩciria koragwo arĩ wĩra wanyu gũka atĩ ndagĩtarĩ mũndũ ũyũ nĩ arehwo nĩ ũhotaga gũ-confirm mũndũ ũyũ rĩ nĩwe na haha nĩho batiĩ gwĩkwo surgery nurses makoragwo ha nĩ mũconfirmaga tondũ ugire tohoro igi surgery kana kũheo mwana we reke twabe tuge korwo he kĩndũ gĩteithĩtie na electronic medical records nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩranina mahĩtia mau tũra incorporate computer into the healthcare mũrwaru agĩũka anjagia kanjio to the registration na registration nĩ harĩa rĩu document ciake cioyagwo information yake koywo agacoka nĩ egũgĩthiĩ aingĩre kũrĩ nurses na nurses nĩ marutaga wĩra I do think and I hope to ũmũthĩ I do hope andũ aitũ nĩ mekwanjia kũ appreciate career ĩno tondũ ndigwĩciria he mũndũ wanathiĩ thibitarĩ na ndakuruhane na nurses so wona nurse amuona oya information na aga confirm mũndũ ona nĩ acoka akaheana rĩngĩ next of kin kana a power of attorney in case of anything so to nurse ũrandĩka nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩa na information yake number 2 akĩingĩra kũrĩ ndagĩtarĩ akorwo nĩ arakĩaria rĩ nĩ egũkĩaria aikorwo ethieta nĩ egũkũtarĩria especially tondũ yo ndikĩna most of the information na expertise but I do know atĩ harĩ kũrũgama harũgamaga wona time out nĩ kuga reke nĩ twambe tũmenye tũrĩ ũ nĩ amegũkũ nĩkĩ tũreka no ũyũ nĩ thaa cigana na mũtare indo so that's another thing ũratara tũhiũ kila kitu na mathano matharaita bothe nĩ maigwo haha so mahitia mage a humanist nera mahitio na to Kenya everywhere nĩ monekanaga very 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 faintly na ũrĩa tũrathi technology nĩ ĩrathiĩ nini ta mahitia mau but you know nĩ makoragwo mathiĩte mathikĩte atĩa na mũno nĩkĩo twĩraga mũndũ especially in case unless emergency mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena mũndũ ũragũteithĩrĩria tondũ nĩ dementia nĩ ũgũkira meciria moke andũ aitũ manyuire ndawa drugs nĩ ciokire trauma nĩ cingĩhire mũndũ ahota gũkorwo na clear mind akorwo mũndũ ũyũ ndamenyeko me have seen mũndũ akamũria etagwo atĩa akanjĩra etagwo niĩ nyonete mũndũ ngamũria etagwo atĩa akanjĩra etagwo Jesus Christ ũkwandĩka atĩa okay so yes metha-inĩ yaku nĩ mũrwaru ndaramenye etagwo Jesu so no nginya ũkorwo na kĩ na no nginya backtrack ũrore mũrwaru ũyũ okorwo he power tone ndũkamũigi no ũkorwo ũkĩrora kũrĩ information iria reliable iroka na you know but cases ingĩũka rĩmwe nĩ hoka ũgakĩrigwo mũndũ egwĩkwo atĩa then tũritaga mũrwaru ũrĩa ahiana ta twĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ tũrakũngũĩra ũhoro wĩgiĩ nurses ndagĩtarĩ nĩ mũiganu wiki hatarĩ na nurse asa na ndũkanahenio let me tell you healthcare system nĩ interdepartmental tiga nurse onacoka thutha hanini ũngĩhĩtia ni the hospital ndarĩ kũndũ gwĩtwo Kalamazoo he hingo housekeeping magomire na reke ngwĩre mũndũ ũcio tũngaga hau agĩtheria thibitarĩ ũkamũigino atĩ tondũ nĩ ũnyitĩte kahũa na nĩ ahehirie floor nĩ ũkũgwa twahingire thibitarĩ magomete ndĩrakwĩra thibitarĩ every bit is important
ati njira go thibitari is an ecosystem. Is an ecosystem where mundu ucio angiaga gukorwo hau mumihingaga rucini tondu infections are there, giko ni giukire na ki gutire mundu na ndukanahenio, and especially the more you climb in the ladder niguo ranidi niguo umenyaga eni ndungi nurses gwirire njamba ya wira makoragwo guku magitumwo andu aria wona Minister of Health igituma kaingi ni nurses rigi immunization na a public awareness. Nurses ni wa marikorwo riria murwaru ari ukato ni ohanda nio marikorwo ati murwaru ena cancer turona kana murimu terminal ndekuhona ici visiting home kana hospice care ni wayo ukoraga kuu wanoigwa riu me research ni field eho na heka undu igira andu itu tondu waya ni urona they are withered in the cause and the storm. Twina mahitia tureka as aciari ugakorwo ukirera mwana waku renda atuike nurse, atuike ndagitari, atuike engineer, atuike whatever na ndui niki kiu mwana wona ndarenda. If there is a career irikoyaga mundu wina calling ni nursing. To nursing ihuragwo ni family, uhuragwo ni murwaru, thibitari kungigia mahitia ni nurses wambaga gutengerwo, you know, na you have to be self driven. Okorwo ndwina calling sikana bakoria tino ino no nginya okorwo ni mwito niho ikarite. Teka tuke kuri wengendo ni tukwaria maundu megie wira waku o wa muthenya mwena muthuri tija wa no niguo tondu ukungwira ri ni kuga ati ona kugacirithia wambe twarikia kwa identify kuga ati riri mwana ndo afatana rikio tuthondekete muthenya wa umuthi thiini wa tabarito yake muri kukungwira wira wanyu no riri na handu ngikiorio ni muthuri witagwo Kagwe kwanja ni wa gwitu Nyeri ministry kuko andu acio ni anyomba no ukirora hari mutire wini wanyu ni maundu mariku magire kugacirio gwikirirwo muno gutigirira ati space yanyu ni muraruta wira uria kwagirire. Tari unyambe ku ona uga ni gwitia mishara ndungiorio muthi. Thank you Ngura. Na nyambe ngwire ndukanaritae haha uthie wike nursing. Nursing ti ya kuma haha ugathie kumeka ni ukorwo o riria wathomaga ni wiguaga no uhote wira uyu wa urigitani wa nurse. Ndakota nguriho muno. Acha ona ungikorwo ni ukuriho milioni ndunginina wiki imwe ku. Ni mwito. Ni mwito. No uri kurituhira ndubatie kuraga kioneki no uri kurituhira nduri na kioneki kiu kionekete 20 years ago ndirenda gakuroraga uyu eho undariho ndo baira vega acha guthecaga handu ndukanoke ni undu oguo. Okay, yes ekegitangathe riu ithuĩ twina ceciri ni maundu maingi maria tungienda makorwo makigacirio nigetha wira witu ri uhiane ni urahutha na tugirutana ndagitari ri tugakorwo twina urumwe muingi makiria. Kindu kia mbere kiria tungira anene itu maturorere muno ni uhoro witagwo capacity of patient versus the nurse ratio. Ni ndi nurse ngithondekana thiini wa general ward ndiroiga atiriri gutire murwaru uranindi emergency care thiini wa rumu iria ndiri njagirwo ni gukorwo ndina highest arwaru 8 no ni tuthiaga ugakora nurse muri na arwaru 60 na muri 3 koguo o nurse ni egukorwo na arwaru ake 20 na out of the 20 atano mahota gukorwo ni aria marani need o thutha wa ndagika ta 10 ngakorwo ni ndiracoka he murwaru ucio uhotekeku ucio kaga uhotekeku ucio wona wagari bisha yakwa hari relatives niyo yukaga igatuika itironeka tondu relative oka kurora murwaru aroraga wake no ndungimunyita guoko umwire ukawone ndina arwaru 60 nikio uyu waku ri anjitirie mai ndaga kumurehere nikio na ihenya taningete kuri arwaru very stubborn atitaga thaa ciothe no gukwita nikio ekwendaga guthie fata ndakorwo ndina kinyia kanyamu ga guthiera kioro on time ethira riu ndangi understand nikio turera nene itu atiriri please turorere ratio tadu ifati ukorwo eritaki ngiruta wira wa general ward ndikahitukiria arwaru 8
Hari shift yaku. Hari shift yaku. Shift yaku neta mathaa maigana? Nĩ tũkoragwo na different shift, ona nĩ tũkoragwo na ya 10 hours na ya 15 hours. No shift ici rĩ itirĩ thĩna tondũ nurse nĩ akoragwo psychological prepared ndathiĩ kũruta wĩra ũtukũ wothe. Nurse ona agĩthamba gwake akiuma athiĩ wĩra wa ũtukũ, ũcio nĩ amenyaga ndathiĩ kũrara ndĩ wĩra. Akoragwo psychological prepared. No ingĩthiĩ ngore arwaru aya nĩ maingĩhire, rĩu ona niĩ ngĩaga burnout. Mũrwaru A nĩ anjĩta na mũrwaru B manjĩtanĩria hamwe. Nĩwona ngwĩra A reke nyambe nyone B akarakara. Akauga sister ndagwĩta wathiĩ he ũcio. Na niĩ no ngwendaga ona ihenya. Na rĩngĩ arĩ ona bata onake. Arĩ ona bata very genuine. Vata biũ. No rĩu nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndĩna arwaru anana rĩ, megũkorwo rumu ĩno tu. Na wĩikaraga o kũu nao? Nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩrĩ ũkuhĩ makĩria. Ũkuhĩ makĩria nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩraruta wĩra haha thĩinĩ rĩ, ndĩrĩ o haha thĩinĩ. Nĩ ngũkorwo rĩngĩ ndĩ haha nja, nũgamĩte na kametha ta gaka karĩa ndĩrandĩkĩra maũndũ makwa, no nĩ ndĩrona arwaru acio othe. Nurse agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona arwaru ake othe na maitho at the same time. Rĩu nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, korwo no nyingĩre rumu ĩno ngakora arwaru anana rĩ, nĩ ndĩrahota kũmona othe. Na nurse kũingĩra ũguo akona arwaru ake 1 second nĩ ĩkoragwo ĩrĩ enough ya gũkwĩra harĩa he thĩna na harĩa hatirĩ. Dr. Kenyatta mũkoragwo mũrĩ ta andũ aigana? Ta rĩu Kenyatta nĩ tũkoragwo twĩ nurses over 2000, no nĩ ithuĩ arwaru itũ magakĩrũka magakorwo marĩ aingĩ. Rĩu ta rĩu ũgakorwo ward wĩna ta andũ aigana? Ta rĩu ward ĩrĩa ngoragwo ya general surgical ward 5D nĩ ngoragwo ngĩrĩnjĩra arwaru between 45 to 55. Wĩ wiki? Tũkoragwo tũrĩ atatũ na kanana. No tũgakĩũria thirikari korwo no tũkorwo tũrĩ nurses atandatũ every shift, no hoke wega makĩria. Maũndũ mamwe ta maya maragio ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthiĩ ũgĩtũmenyithagia harĩ maũndũ ona ũtũario na ũhoro wa marĩhi. Tondũ gũtuĩka atĩ mbeca ciothe nĩ ndagĩtarĩ mainũkagia. Ahoramona mainũkagia atĩ mbia na makoni. Na no nake nurse na nĩ ũgũrutire wĩra mũingĩ. Na magacoka maketa consultant. Rĩu agoka tu ndagĩka ta ithatũ ũguo. Nĩ njũra ũgũtwĩra ndũngĩũrio ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrenda kwaria tondũ tũrakũngũĩra sisters citũ, mothers, ciana citũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa fraternity ya ũhoro wa nurses. We nawe rĩ mũthuri Njaũ rĩ twathiĩ kũrora Ebola, COVID nĩ yoka, mĩrimũ ta ĩyo, nĩ mũkoragwo mwĩna matharaita ma wĩra, nĩ mũkoragwo mwĩna nĩ mwĩgitagĩra kahi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda nao thirikari igacĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũrĩa mũrahota kũruta wega makĩria? Very good. Ngwambĩrĩria njoke hanini harĩa Ng'endo arĩria, ngwĩre atĩ kĩama gĩa thĩ yothe kĩrĩa gĩtagwo International Council of Nurses magĩ collaborate na thirikari ya bũrũri wa Ngeretha, nĩ kũrĩ campaign yambĩrĩirio ĩtagwo Nursing Now. Na Nursing Now nĩ campaign yugaga atĩ kuma tene ũrĩa nursing yambĩrĩirie kana modern nursing ĩkĩambĩrĩria ndĩambĩrĩirio nĩ andũ mathomete mũno. Na mũno yarĩ ya wĩrutĩri kwanja nĩ andũ aya metwĩtagwo Catholic nuns. Ona mũtumia ũrĩa wambĩrĩirie nursing wĩtagwo Florence Nightingale nĩ gũciarwo aciarirwo bũrũri taũni ĩtagwo Florence kũrĩa Italy, no aciarĩtwo nĩ family ya athũngũ arĩa akwaria gĩthũngũ. Nightingale kana? Florence Nightingale. Na rĩu ũcio nĩwe kũrĩa gwatuthũkire mbara ĩrĩa ĩtagwo Crimean War 1957, nĩwe waugire andũ thigari cia kũrĩa Ngeretha nĩ irakua mũno. Etĩkĩrio athiĩ na timu yake na akĩambĩrĩria gũthondeka ũrĩa thigari iria ciatuĩka injured mena magurara mũno haro magatwarwo handũ akamatungata na makĩoneka akĩmatungata mahona narua na tingĩ marakua na magacoka mbara. Na rĩu nĩ tondũ wa mũtugo wa athũngũ na mũtugo wake warĩ mwega nĩ andĩkaga notes nyingĩ mũno. Mbara yathira acoka London augire rĩu nĩ ekwambĩrĩria o maũndũ macio mothe andĩkĩte amarore rĩngĩ wega na ambĩrĩrie gũthomithia andũ angĩ aingĩ mathiĩ kũrĩa andũ maratungatĩrwo, na hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa nursing. Nursing ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ ĩgĩkorwo ũguo, ona ta rĩu rĩambĩrĩirie gũkũ Kenya twakorwo na andũ metagwo assistant nurses tondũ ndũngĩahotire kũmeta nurse, no marutagwo tu practical ĩko ũguo
na kinya nĩ wĩigua kũrĩa metagwo dressers tondu arutagwo kironda tu wakironda ũguo thambia ũguo na ũhoro ũcio ũgateithia tondu no ngĩthiĩ mũberethi ũthambie kironda wĩra kĩo rĩu no anyihia bacteria iria harĩa kironda na gĩkagĩa na mweke wa kũhona no gĩakorwo nĩ kĩrĩo nĩ bacteria ĩkũrĩa kinya nyama ĩkĩatia igathegea na ũkinya mũndũ nĩ akinya gũka gũtinio kũgũrũ no nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩu gĩkĩambĩrĩria kuoneka rĩu wĩra no nginya mũndũ akĩruta wĩra ũcio akorwo akĩmenya nĩ atĩa areka rĩu training ya nurses ĩkĩambĩrĩria kuogothithanio na ya ndagĩtarĩ nĩ ikoragwo na section ya basic sciences na basic sciences no nginya amenye ũhoro wa mwĩrĩ wothe ũrĩa ũmbĩtwo acoke amenye microbiology amenye parasitology acoke amenye rĩu principles cio nĩgetha akahota ku-apply maũndũ macio rĩu akĩruta wĩra ũcio ũguo nĩguo thiĩte ũgacĩrithĩtie rĩu nursing now campaign yaugaga atĩ nurses arĩa marĩ kuo mũthĩ nĩ mamenyete maũndũ maingĩ gũkĩra andũ a hau kabere koguo rĩu nĩ mambĩrĩrie kũheo mweke marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũngĩnyita mbaru ũrĩa ng'endo agweta nĩ atĩ nurses nĩ mararutĩra wĩra sections ngũrani iria mbere gũtarĩ ũguo ngĩthomithia ũhoro wa covid yambĩrĩria gũka nĩndirikana ndĩ kũrĩa gwĩtagwo Mombasa ngĩũria timu ĩrĩa yothe yakĩrĩ kũu ngĩũria kinya ndagĩtarĩ arĩa marĩ kũu ũngĩheo respirator no ũhote kũmĩset nĩgetha mũrwaru ũmenye nĩ wamũhe appropriate concentration ya oxygen iria ĩrendekana kũringana na ũrĩa mũthimire oxygen concentration akiuga we nĩ aramenya nĩ athomithĩtio ũguo no ũrĩa ũhoro ũcio ũngĩkinya mũrwaru akorwo akĩnyua rĩera rĩu ndoĩ no wewe nurse woria ndagĩtarĩ ndĩthomithagia niĩ kinya university rĩu nake akĩĩrwo atĩrĩ akiuga atĩrĩ nĩ etire nurse oke amwĩre tacokera statement iyo rĩu tondũ nĩ mũratũra nĩ mũrenda ventilators kana respirators ũngĩnengerwo ĩno na mũrwaru rĩu oxygen concentration ĩrathiĩ na thĩ ũngĩmĩseti atĩa augire agwĩta nurse oke rĩu nursing now campaign ho yoka akauga atĩrĩ now allow the nurse wider space ahote kũruta wĩra na njĩra yagĩrĩire andũ aingĩ nĩ maceraga maũndũ nĩ macerithagĩrio tondũ kũrĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ ũrakinya handũ ha gwĩtĩkĩra atĩ angĩheo assessment nĩ nurse ndagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gũcokera maũndũ mamwe confirm by 1 2 3 no thiĩ na mbere tondũ rĩu nurse ũrĩa ũrĩ ho nĩ mũthomu one professor agĩtũthomithia atwĩraga atĩrĩrĩ na it was about 80s atĩ nurse registered nurse wa 1980 arĩ na more medical science gũkĩra ndagĩtarĩ wa 1960 that's for fact agĩcoka uga atĩrĩ it's surprising atĩ nurse wa 1980 hĩndĩ ĩyo space ĩrĩa hetwo ya kũfunction yarĩ so limited ũkĩringithania na ndagĩtarĩ wa 1960 ũrĩa woĩ kĩndũ kĩnini makĩria rĩu warora ũhoro ũcio thiĩte ũguo rĩu ndagĩka ĩno the campaign o toguo kũrĩtie kĩũria nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo nĩgetha nurse ahote kũfunction na arute wĩra wega and tũkũria makĩria twakinya kĩũria kĩu ũria kĩa universal health care tondũ nĩ ngũkwĩra wega makĩria rĩu naniĩ nĩ ndanyita mbaru ũguo auga hena bata mũno kũra nurse patient ratio tondũ nurse ũmũthĩ ndathimaga mũrwaru ta nurse wa 1980 no athimaga mũrwaru na greater details ta rĩu ngwĩre mahenya marĩa marateng'erirwo harĩa Kasarani kana Kasarani ũronire mũndũ mũrateng'erete mũno ndiramenya no wa bũrũri ũkũ akinya thĩ akumanĩtie ũguo aroete na ngara aroete na igũrũ mũthuri twae nake tũkĩrora mathako macio ndamenya ndũkuona rĩu ũgũrũki wa gũkũ Kenya rĩu kũrĩa takorwo nĩ mauma na ndagĩtarĩ kana nurse rĩu nĩ mangĩmenya nĩ kũrĩ kinya specialization tagwo sports nursing ndangĩtĩkĩria mũndũ gũteng'erete akome na ngara tondũ ũgĩthiĩ into anatomy rĩu gĩthomo kĩa ũrĩa mahũri mombĩtwo nĩ Ngai mahũri matuĩkaga atĩ mangĩtua gũspread ũguo gũtandathio mangĩarwo ũguo maiyũraga ta kĩharo kĩa mũbira makaragana marĩa rĩu we wĩnamo makuru ũngĩrutwo ũguo nĩ kĩharo kĩngĩhũrwo mũbira no Ngai nake agacokanĩria mothe akamaiga haha rĩu rĩ nĩgetha ũhote kũhuhia wega rĩ mũndũ ta rĩu ũcio yakoma ũguo nĩ kĩeka to space tũrĩa twĩtagwo alveolar space nĩtuo tũngĩaga kiuga tuga ta kĩharo kĩgima twĩna gũkũ thutha mũgongo
riu wa kutuhinya uguo mundu ucio riu no akinya agehe andu nginya na kwira agithima guo murwaru niakona carbon dioxide ni abatire muno na ni akoya kindu gitagwo respiratory acidosis tondu oxygen carbon dioxide ratios ni cirahitana ni koguo ni ithuĩ twithukagiria kinya andu aitu agutengera na thirikari ni agirwo kwambia ku accept na gwitikira there are many areas nurses magikorwo makiteithia bururi ugacire muno tondu mundu tocio ndagirwo ni gwitikirio kome agirwo ni sports nurse uria wikuga tengera akamwira not this way akamukubania guo kurugamirwo nigetha mahuri akagĩa na rĩera rĩingĩ agekahũmuka narua na ndagatume kũgĩe na a lot of acid. Okay. Ndero no nginya twambe twikire no akiuga mauta ma ndungi maigwo kundu kungi tiga thiini wa tabara itu yake ndagĩtarĩ Kĩnothia Pauline ng'endo na ningi twina muthuriti Joseph Jao thiini wa tabara itu yake muri tukwamba gũikiria tugicokeria kahinda gatarĩ haraya umuthi tugikũngũĩra nurses aitu no horo wĩgiĩ